Hindi ya mihang'o ya kurekereria ndumiriri ya oro mwaka bunge-ini ya kaunti ya Nyandarua, gavana wa kaunti ino Kiarie Badilisha nioete ihinda riu gutariria muingi mibango, mitaratara na tabarira iria thirikari yake irikitie gukinyaniria na iria itanyite gukinyanirio. Badilisha akiuga thirikari yake ni igeretie kugacirithia motungata honge-ini itiganite muno makiria honge-ini cia ugima wa mwiri, urimi na uthondeki wa ndaraca na barabara. Tukite maundu maingi twi hamwe na assembly tondu matuhitukiirie biru nyingi ria tuteithitie gukuria uhoro wa urigitani. Ni muraiguire ihinda rirari ho Nyandarua niwe iratuikire niwe tongoretie thiini wa Kenya hari kugiririria ikuo cia ciana nini. O nginya kaunti iria ingi riu ni iroka kwenda kumenya ni atia twikaga, na ni undu wa wirutiri wa aruti a wira, ni undu wa kuongerera thibitari. Badilisha eraheire unyitaniri na urumo wa bunge na thirikari, akiuga ni urehete matunda kuri muingi wa kaunti ino. Kiwa mabarabara tondu Nyandarua ni urimi ni twakite kilomita nyingi muno na tukamaintain bara citu wega, ati ona ria mbura irari nene muno bara no iragerekaga. Uhoro wa githomo nakio ni turorete ciana citu ni program twanjitie guciakira irathi na mwaka uyu uroka ni gukorwo ikinyua curu. Maundu maya ni muturenda tumanyitirira tumamenyerere mwaka ino iri tigarite ya wira tutigirire ati andu itu ni mathi na mbere. Speaker wa cira wa Iganjo na MCAs ni meranĩire kumatia ndogo ya kiwira na gukurira maitho maundu maria marekwo mugaru na uria mabatie. Na bunge iteithagiriria maundu maria arabanga gwika kana mariekite na oversight kuhakikisha contractors aria mararuta mawira macio kana aria othe mehokeirwo kuruta mawira macio magatuika oversighted by the MCA. Nikio twina MCA 25 o ward wira uria urarutwo ika oversight, o ward wira uria uraruta ika oversight. Tondu budget yeho na ndihuthikite, andu a Nyandarua mugie na mwihoko na andu agita ni tuguka guthondeka bara. Na uhoro wa ndaraca ni wa muhimu sana. Nyandarua ikoretwo itigitwo thutha thiini wa kaunti iria ingi, na nikio irahotire kuheo mbeca cia marginalization 371 million, na tucokerie senator witu Methu ngatho ni undu wa gututetera kuria Senate. Handu-ini ya Kameme TV kuma bunge-ini ya Nyandarua Ol Kalou, nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.